imwe. Mwathani agoshwo. Tũhũrĩre Sir James Rohi. Ona nĩ tondũ wa gũkĩnyenderia guoya atĩ ndagĩka ĩmwe. Tondũ nĩ njaragia. Our Archbishop Wilfred Mazenge ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha ciothe cia Ambassadors for Christ. Our Archbishop JJ, our priesthood na itukwendete. Bishop Mwangi Zakayo, Bishop George murata wakwa muno na muthuri underete nginya kuhe mishara na kanitha wothe wa Ambassador, ashirika othe na family ya Lois Kim tutongoretio ni maitũ Feristas. Mwathani Jesu arogoshwo. Geithio cio ngimuriganĩtio high five mwire ũyũ nĩ mpendo ũrakũgeithia. Nĩ ndikwaria mũno nĩ twaririe rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa. Ndoka o gũcokeria ngatho family nĩ gũtũhe rũtha rwa gũcemanagia kando na inyuĩ tukamũripotera ũrĩa tũreka na njokerie aini ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega tutongoretio nĩ our elder Kigomo murarutire na aini nĩ muonete fiu atĩ mũndũ eka wega arĩhagwo na wega na nyitanĩra na arĩa angĩ. Ũguo noguo maũndũ make manyitanagĩrwo. Ndũgaikarage hĩndĩ ciothe ũkarigagwo nĩkĩ andũ marekĩrĩra Sir James nake nĩguo ekagĩrĩra maũndũ, nĩkĩ andũ marekĩrĩra Mũbea nĩguo ekagĩrĩra maũndũ. Nĩ mwĩrutĩte no maũndũ marĩa mothe tũkoretwo nĩmo ma wega na maũru. Maitũ tũgakena mũno tondũ nĩ wĩna hinya na tondũ wĩtagwo Ferista Tamami ũrĩa wandigire na wĩ mũthaka take ũgĩtũhe mũirĩtu mwega ajitaga brother from another mother ngamwĩta sister from another mother. Nĩ wanduta ũndũ tondũ rĩmwe andũ aya nĩ mandindĩkaga mũno na agency makanjikia gakonia mahũragĩre ho makanjĩkĩra mĩtandao-inĩ kũu atĩ nĩ ndauga ngatĩa. Nĩ ndĩrĩmeraga withdraw na mũndũ wothe ndanahĩtĩria karakaranĩria atĩ ndĩ mwena ũrĩa kana ũrĩa ũngĩ tageithia mũndũ high five mwĩre mũpendo uga withdraw. Ngai amũrathime handũ ha kamĩtĩ. Sir James, yes, tondũ nĩ uma ũtũhe ithenya rĩa kĩama kĩrĩa tũtongoragio nĩ elder gĩtagwo Royo na patron witũ nĩ Mwangi Zakayo. Ithenya rĩu ndagĩka irio kuona tondũ niĩ mwanduire chairman wa aini othe ũtigĩrĩre Samido. Ithenya rĩu nĩ ndarĩ sacrifice na gatutura nĩ meka andũ ũguo hai tondũ nĩ ithenya rĩrĩa ũkũhete nĩ nda withdraw handũ-inĩ hao. Gũtikĩhũrĩre rũhĩ. Ngai amũrathime. Haya, thengio na gũtikagĩa mũndũ ũngĩ ũkũhoya ihoya ta rĩu rĩa hoywo nĩ Beni tondũ nĩ ihoya very tempting. Na ona eko nĩ we Ngai no ũgũcokia. Committee members arĩa mararĩ kũrĩa membri rũgamai na igũrũ. It's good to honor you people. You spent days, nights. You prayed, you stayed with Lois. You gave your money, your time, everything. Ngai witũ amũrathime mũno. Mahũrĩre irũhĩ, they are wonderful people. Gũkũ njatha-inĩ nĩ tũrarĩ na committee na nĩ request chairman onawe oka ndagĩka yaku ĩho na ndiũ kana nyandĩkire rĩtwa wega kana nĩ Mr. Mungai nĩguo ndinahĩtia i. Thank you. Nĩ aratũrũgamĩrĩire wega mũno na mũthuri ũyũ aratũnyitithanĩtie committee cierĩ. In fact nĩ atwĩtire kuma membri agĩtwĩra tũke gũkũ mũciĩ tũcire as a joint committee. Tũrathire seamless kũbanga maũndũ maya gũtarĩ na hiccup. No hiccup ĩrĩa ratũnyitire o ĩmwe tu ĩtũmĩtwo nĩ mũcuka ĩgaragarĩte na gũkũ ĩgĩtungumanagia ĩkĩhakaga tĩri. Nĩ atĩ haha tiho tũrarĩ twĩkĩre mathiko mũti ũyũ ũguo. Nĩkĩo mũrona kwĩna confusion kũrĩ kanitha ĩkũrĩa maratwĩrorera na marona mũndũ mũraihu na matũ me mwena ũrĩa tondũ kĩwanja gĩtirarĩ gĩkĩ tũrarĩ na kĩwanja kĩnene no kũrakĩgĩra kũragĩthire no Ngai ndeagagia. Nĩkĩo twĩ haha. Chairman, say your words. Thank you, Sir James. Sir James, ati dakire mana icembe rĩakwa. Na ndũ racokia. Nĩgũcokia. Thank you so much. Ũguo igatuma kana tũragĩire na change
na niguita kuria moja change yukaga for better, change yukaga for convenience, na maundu magi for convenience twi haha tutigegana mundu ati twagirwo nuko tukuria kivici ku kwari gitumiki aho kwaga guthie kuo na nikio twi haha. Ana marigo magi akwirua muno muno igati Meru kuria tungithire rukunguria rwikuo ndi ruingi koguo by coincidence somehow twaikoro twiku na twakena na by extension again mwena guku no agwe kena tondu no twagika promotion. Thank you so much team ya Mebli ni mutunyitireire Sir James clergy. I'm honored to be there. No goda kuruga maharia ne tha igitu akogwa ndikigwe maguta-ini na timangodu ma atugateri ndigikia kumona gakwa no ndikiheo kahinda kage. Others, thank you so much for the coordination. Thank you, thank you, thank you. Asante, tumpigie makofi mazuri. Before I invite now the last speaker, allow me to recognize Joath Investment aramatuhete these tents na maratuheire na very good offer. Kuhitukira kwi mwanake twendete muno event organizer witagwo Brandon wa Karanja. Ako wapi Brandon? No kurura arorura. Muhurira irohe hari ari aigue wega. Asante sana Brandon pamoja na Joath nundu wa gututhondekera ginya stage na kindu githaka uguo. Asha ziara mego kujia ko magweta kuma CWC iria togoragio ni Waruinu. Waruinu ni ageire kambuni ya Asha's Professional nio mego kumekirite white and black matongoragio ni mwari wa ithe witu igiako magweta iyo ni bara. Appreciate Waruinu na kambuni yake. Asante. Dreka ugo toto tirege na vote of thanks again. Allow me to recognize Denice Sounds. Denice Sounds. Nio matuhete this wonderful sound with a good offer. Mahore iroheru wega muno. Na neja beno haha. Asante sana. Gachara. Mweneke wajageke atuhete oguo. Makofi mazuri. Na ni akomborithagia no muthi ndanakomborithia. Ni akomborithagia? Ni agukomborithia mundu ungi. Asante, Ngai aromuhe andu agukombora tondu ithuĩ twoka kumurathimithia gitiguo arathimwo muno ugai arathimwo ithuĩ ta aini ni turandora matutukanagiria nyimbo nao ningi ungi akumatia ni thina ungi DJ Jakes pamoja na ma DJ wenzako ndurugame au iguru ni mukuhi mwanake ucio ruta wira gutukania nyimbo uguo moigua kaka ikagira na ndiciragia riu nginya utukwa ngirota mutumia wake igua mundu ramutukania uguo na moko akaigua ni gwatukana andra maratuthomeire baratuthondekeire nginya rugano DJ Sesmo ani wa muturi akina Gachara. I mean, I am not able to mention everyone. Makombe guturu ni kwina irio moigua atia wow kuria mucie kwina ki kwina githari kiprepe to kugerera makombe Msafiri Caterers na ni family ituhete irio icio na nyama nicio nyingi. Amen. Irio ine icio mutikaya gutiga. Now mugijitekiria na ndiramenya kana ni mukujitekiria ni ati ukasamido ka mushoki ha beni mahoya maku ni marengeka gicunje kia 100 ina samido gwiciria ari around oka no tukumu ni sawa garuya. Thank you machete mahoya mara mahoyo ni beni uka machete machete the king. Geithia ugo murega mwihurire irohi ni andu wa guka munendo afika ndiramenya mutire ndajaria murenda muigue njokeria mbe tondu bisa warikia kuo na ngimenya uria nyendete uria wendete
Nĩ ũguo. Ithabu rĩa wendo. Nĩ ũguo. Asante sana. Nĩ twaigua Sergeant Giro ndiothe na kĩrĩa nĩyo maina nyĩmbo. Na waigua cirika aku mũthikabu. No ndĩreciria haha hatiagĩte gĩcunjĩ kĩa 40 ningĩ ĩrĩa ya cirika a mũthikabu JJ. Hatiagĩte ningĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa na nĩ waigua na maraina nyĩmbo icio na mathaa maya ti marĩa mũkugĩte. Wajira ati Regina. Now, treasurer witũ ũratũigĩire mbia ciothe. Jane wa mũmenya. Stand up and Bishop nĩ tigagwo madam ũyũ Safaricom yugaga arutaga wĩra ũrĩkũ. Tondũ o gwakuo kwage ũhiki kwage ũthoni treasurer nĩ either Jane wa mũmenya kana secretary wake wĩ hawa ĩtagwo Anwar Lawrence mũtungatĩri. Tũmaikagĩria mbia statement yake hwaĩ-inĩ. Muthie Equity mukomberwo mbeca na mbeca icio citu. Ikaraithe. Appreciate these wonderful people. God bless you. Itaneta Garoya Junior, allow me to say, twina Regina. Tuli arata a munini wa bururi. Na ni wega kwaria tondu tutirakihitha. Kithure Kindiki. Serious close friends. Na niturendaga akorwo guku mathiko-ini maya. No kwagia na mucemanio atangĩtĩrire. But Lois ni moĩ that munini wa bururi has supported na mwaritie na thimo na ni akwendete muno na ni uyu uguo, and he is a man of a humble heart. Kwa hivyo mwamukire ngeithi ciake, ni ndonio message yake that he will not be able to be here tondu wa maundu make. Kwa Ngai amurathime muno. Reke ndimwitire awa mheshimiwa incoming kuma kuria Subukia kuria marauga mwana witu niwe maranegete